DJ Dibul na ũrĩa ũĩkaine ta Mr Thigitha nĩ akũrĩkanĩte arĩ we DJ wa mbere mũgĩkũyũ gũkorwo agĩtukania nyĩmbo wega gũkũ bũrũri-inĩ. DJ Dibul anaruta wĩra na ceceni ya Gũkena FM na ndagĩka ĩno araruta wĩra na kambuni ya Media Max ĩrĩa ĩkoragwo na Kameme FM na Kameme TV. Nĩ ũĩkaine nĩ mũhumbĩre wake ũrĩa ũgucagĩrĩria ahiki mũno na oho nguo nyingĩ ciake nĩ cia kara ya red na white. Ndagĩka ĩno DJ Dibul nowe DJ ũrĩa ũreka wega thĩinĩ wa mũtukanio wa nyĩmbo cia mũgithi. Wa kerĩ nĩ DJ J254 ũrĩa ĩkoragwo arĩ official DJ wa Kameme na akoragwo agĩtukania nyĩmbo cia kũgoca mwathani na ngogoyo. Ndagĩka ĩno arĩ tabarĩra-inĩ ya ndigithũ ya kĩgoco mena John Wahianyũ kũrĩa aini aingĩ makoretwo magĩkenio nĩwe. Wa gatatũ nĩ DJ Covenant ũrĩa akoretwo na ngumo nene makĩria gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu akĩrutithania wĩra na Inooro TV mena Helen Muthoni kũrĩa ngumo yao ĩthiĩte na mbere ĩgĩtambaga makĩria ituri ciothe cia thĩ. Wa kana nĩ DJ MacD ũrĩa ũĩkaine nĩ kũnyitithania iheo igĩrĩ arĩ ta DJ na MC. Ndagĩka ĩno akĩrutithania wĩra na PK Karitei na DJ MacD oĩkaine nĩ mũtukanio wake wa nyĩmbo wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani. Wa gatano nĩ DJ Smiles kũrĩa akoretwo thĩinĩ wa industry kwa ihinda rĩraihu na wendo wake kũrĩ mũingĩ ũgũthiĩ na mbere ũgĩtambaga. Ndagĩka ĩno akĩrutithania wĩra na Inooro TV tabarĩra-inĩ ya Mwĩgangaro marĩ na Nyambura wa Kabui. DJ Smiles oĩkaine nĩ mũtukanio wake wa nyĩmbo cia secular. Wa gatandatũ nĩ Chris Tyrus kũrĩa akoretwo na ũgĩ wa mĩaka 10 na kũrĩa ahotete kũnyitĩrĩra ma DJ angĩ ta DJ Dibul na nĩ ahotete kũruta wĩra na Kameme TV na rĩu akĩrutithania na Mwangaza TV. Wa mũgwanja nĩ DJ Sony M ũrĩa wĩna ngũrani na ma DJ arĩa angĩ gũkũ bũrũri-inĩ kuona nowe DJ mũirĩtu ũrĩa hihi ũkĩrutĩte magũrũ riko na akageria hihi gũtigĩrĩra onake njata yake nĩ yakĩrirũka nĩ thutha wa gũkĩnyitĩrĩrwo nĩ Mũthee Kĩengei na ndagĩka ĩno akĩrutithania wĩra na Kameme TV na Kĩengei Live. Wa kanana nĩ DJ Karis ũrĩa ngumo yake ĩthiĩte na mbere ĩgĩtambaga ndagĩka ĩno agĩtabania tabarĩra ya kũrekereria kodi na Wangarĩ wa Macharia na oho no ũratabania tabarĩra ya mũgithi mena Gathuki Mũndũ na Wanjirũ wa Waya. Wa kenda nĩ DJ Josh ũyũ nake oĩkaine wega nĩ mũtukanio wake wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani na kũrĩa ĩtambũraga ta Akorino Finest na ndagĩka ĩno akĩrutithania wĩra na Inooro FM. Wa mũico nĩ DJ Dimples. DJ Dimples akoretwo thĩinĩ wa Kĩgoco FM na oĩkaine nĩ mũtukanio wa nyĩmbo cia reggae. Acio nĩ amwe a DJ arĩa mareka wega gũkũ bũrũri-inĩ. No kwa ndagĩka ĩno thiĩ na mbere gũikara gũkũ gwa Kuroria TV, ndũkariganĩrwo gũ subscribe, gũ share na gũ comment. Ũnjĩre hihi kũringana nawe kana nĩ ũratambũra ma DJ aya.